Guko ni mwena wa Makongo Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria kwenjirwo irima ria maai miaka 5 mihituku no undu wa kumakania ni ati Muingi nduri wagunika na maai mario. Kwenjwo kwa irima riri kwarehete mwihoko munene kuri muingi wa guku uria wohaga thabari ndaya guthie gutaha maai indi mwihoko wao ugicoka kuthinikanio thutha wa waki wario gutiganiirio. Ukirwa ciana icia wona haha wona ciana ni ciana citahaga maai hamwe na nyina nigetha maiganie maai ma gwithamba na makura nguo. Koguo ri maai maya me haha ri tondu macokirio gwi thirikari ya kaunti-ini kiria kiragiria twikirwo maai maya niki nie ndie ndona itata ria maai gwakwa ona rimwe no biru yukaga kuoyo. Guku turacemania na George Kabira uria uratutariria uria mageretie guthagania micemanio na atongoria ao niguo mateithiririe kurehe matangi ma kuiga maai indi matikoretwo makiona wa kumathikiriria. Tuturite twina thina wa maai na maai maya matohorirwo hindi ya aresi no watohorire maai maya na kuma hindi iyo maai maya tutire twamona na iturigagwo niki thiwasco yenyewe yatura ni gutuhe maai hatire kindu tuonaga tutura twendagirio ruhuho kuri ndabori na ngĩigua ri yatoboretwo ni aresi no maĩ matire makinya gwa kuhuthika haria tuthiaga ni more than 5 km. Kurerikana uteti uria uthiururukiirie waki wa irima riri niguo cungireirie muingi kwaga kugunika nario na ro muingi uroria tu tabarira ino irikirire niguo mateithike. Ndiraria wira wa andu a guku airie na Makongo uguo twina thina muingi muno na maĩ ma tungiona twateithika muno. Kiria tungihoya tu ri ni maĩ moke tondu nginya biru ya maĩ ri ikoragwo iguru na tuimaĩ tunyuaga na twina ihinda inene tutahuthira maĩ. Tabarira ino ingirika iri na uhoti wa guteithia andu makiria ma 4,000 na kumahumukia minoga miingi ya guthie gwetha maĩ. Reherwo maĩ na tondu borehole iho no ndiri yahuthika na kaba magituhe matutirakiuria macumbe kana maki tondu mangigituhe maĩ ithuĩ na twirwo turihagiri oguo matwitagia utateithikite kana maĩ tukirihe no tukuriha. Ngiribotera Kameme TV ritora kwani no ngari wa Kamau. Waende.